Caroline Waithera ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Amina atigirwo na nguraro njũru cia mahĩa thutha wa kũhonoka gĩkuũ cia rera thutha wa mũthuriwe kũmundia nyũmba yao mwaki kũrĩa ciana ciake igĩrĩ cia airĩtu hamwe na mũthuriwe makuĩrĩire kuo itũũra-inĩ rĩa Thome kaunti-inĩ ya Laikipia. Amina nĩ ahotire gwĩthara mwaki-inĩ ũyũ ũrĩa kũratuĩka mũthuriwe abangĩte kũmanina othe, no Amina nĩ ahotire gwĩthara kũrĩ andũ arĩa mariganĩtie nao nyũmba mamũhanyũkirie thibitarĩ-inĩ wa Nanyuki Teaching and Referral kũrĩa aramũkagĩra ũrigitani mbere ya kũheo rũtha rwa kũhurũkia ciana ciake tarĩki 6 mweri ũyũ. Mũtino ũyũ nĩ wahutirie part ya ũthiũ wakwa, moko makwa merĩ na magũrũ makwa merĩ. Nĩ ruo rũnene mũno, ndamenya niĩ mwenyewe ndirĩ na hinya ona gwa gwaka hetwo nĩ aciari akwa, ndamũrora ndamenya nĩwe ũretegemeagĩra, na rĩu moko na magũrũ ndarĩ ũndũ angĩhota kwĩĩkĩra. Kuona ngarama ya ũrigitani no ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka, rĩu Amina nĩ ahoete andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria kĩmbeca nĩguo athiĩ na mbere na kũrigitwo nguraro cia mahĩa iria atigirwo nacio thutha wa mũtino ũyũ. Ndirĩ ndaikara thĩ njetereire kĩndũ ndeherwo nĩ mũndũ, no rĩu nginya ndawa iria ndĩranyua ndingĩhota kwĩgũrĩra, tondũ ona harĩa ndĩra ndĩrathiaga kũruta kawĩra karĩa ndutaga, ndĩrarutaga wĩra wa caruni o hau Thome, rĩu kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa moko maya makwa merĩ na magũrũ, ndingĩhota gũkorwo ngĩruta wĩra wakwa ũrĩa ndĩrarutaga. Kũringana na mamawe Zachary Mwangi nĩ augĩte nĩ makoretwo na mũrigo mũritũ wa gwetha mbeca cia ũrigitani ũrĩa augĩte wĩna ngarama nene na kuonekana ũkĩhũmia andũ a bamĩrĩ yake. Ona thibitarĩ ti rũtha ahetwo, nĩ mbirũ kũingĩha na no twendaga oke mũciĩ nĩgetha twambe tũhurũkie ciana ciake na tũhonokie mbirũ ya mocarĩ na mbirũ ya thibitarĩ. Bamĩrĩ ĩno rĩu ĩtigĩtwo ĩtarĩ na wĩki o tiga kũũria andũ a wendi mwega kũmakua tha nĩguo mũirĩtu wao acokererie mũtũrĩre wake na ahote kwĩrũgamia kĩmũtũrĩre rĩngĩ. Kĩoro athiagĩra o hau arĩ ũrĩrĩ, maũndũ mothe ekagĩrwo hau, nginya kũhurwo, gũthambio, maũndũ mothe nĩ hau arĩ. Ũngĩenda gũtũma ũteithio waku no ũtũme kũrĩ namba 0 7 2 1 9 4 8 7 7 8, rĩtwa nĩ Zachary Mwangi. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.